pesa no mastona andu aria mamunyitiriire hindi ya uthoni wake no ni mwiritwo riu ndageire mundu giki muno kana wona kuna ngogetha na mundu Taban boy mutakui wega ri nie ni ngui wega na nijue he hindu rari na igongona riaku ria thayo na ugika etagwo activation ino na mutumia na ndagutagia nginya stage cia thayo na andu mathingatithie thayo na komo no gathurithia mati kwa jane no igongona riake ria thayo gitumi gia kukirana ria guthingatithia thayo gitumi gia kukirana ria guthingatithia thayo ni ri kungiaga thayo igucire kuthini lakini na economic wise wana wewe gwaku nyumba kugia thayo na wewe wa kugia thayo ikitumikire ne pole tutoke huko mwana wagetumikia thayo kwa mago tuthi hata kugira county ndio kugia thayo ndio ndano ngene ndio kugia ningo twetha kwa thayo wena thayo ni kuona pi wena thayo ni kuria nice wakiga kuma gwita Taban boy hari ori angikorwo nduri guku stadium maintain thayo thingatitia thayo na Taban boy aiga ni megukorwo magithie matura mangi maria maratanya na ni ngwenda Taban boy utwire ritura riri kuri ngiro na kamugo ngimu mago tungiuma guku ri ngamenya hari ugagitwo no tutikwa county oima muranga wakorwo ni nyire tugutuma wakorwo ni kure tuguthie tuguthie kuna kigoco macina tuthi tuinire andu acio tuina kigoco ni thayo guothe kinya nyanza kinya kila benda thank you muno Taban boy ngongona ria undu niki mwiroreri gatoi ugora wa Taban boy kana utwire atiri Taban boy no kagati to yedio Taban boy ri ni hype man ke profession hype man ni mundu ria uka agatuma andu akuma matanzi saja muke gila socio akaiga na kamona ka umikega ni kago valira duma diri kana ni sweet 16 le kandi timu radio karo sio lengo that's the boy Taban boy nabado kwa dance by profession kitu na gia dance that was it ni ya ko dance no ore ya kwa kabida maida kwa dijana ni to maintenance okay Taban boy ko ite hita todo magona maingi maria mareto ngugo aida wea among adu aria maorganizete kana hota hype man epo ite hita ni bana ro hata ni joe ta ni kan dia hon dia ready guna zemara da juri kone kada ni dole ki ni ro to ko ki na ro ni no wa ko ni man sapo okay most memorable event shuriweka area ugaga ero event ikani ndio legenda esko ya kwa rugamo kadhati total sold out ya keiko ni event ya dawo direct nona kaya ke ndio kwa problem ni so ndio kwa pop ya ndo kasara ya kaseta kwa tazio meta wale na kubaba kule ya baba wale na kempu wale dimeta kwa hadi ndio system unit ndio ngana hora shuku ile yake no shule luka ya mati ile ya kile ya Royal Stadium it's one of the best show ever the kid na gitari kieko ndio matari meka performance ya ndio something different ya msikusina ya ndio mwe kurame ni Kenya ndio maana uko mango kwa ndio na contract na mimi kuna leo ngire ni maroni de frente the best thing ndio kwa ile kukora tukate mutumia kule rais wa mwangi nema bana hata mutumia wako etago manda wanje Kongo ni mara ngare ndio ngire tani mara hekia iwe yo ndio mboni mara tawako wa hapo ni mbona siku heko kwa ngoma ndio ndio
Ndakwa ukorwo ndegũka tondũ akĩrĩ posta-inĩ no mũhaka agĩũke nĩgetha atĩ amwona mwĩrĩ kana mũthuri wake komithie rĩu nĩngũmwetha kaba ndĩmũhũrĩre thimũ oke agĩtũtĩrithie ũhoro ũcio akiuga ũrĩa gũgĩikari. Thank you mũno Taban Boy, gũcoka ũrĩ na gũkũ igongona na stage na all the best. Thank you mũno. Mwĩroreri wa Mount Kenya Online Media ũcio etagwo Taban Boy ũrĩa nĩ mũtabania wa igongona na nĩahota gũtwĩra gĩtũmi kĩnene gĩa gũthigathithia thayũ. Reke tũthiĩ na mbere na kwaranĩria na andũ gũkũ tũmenye kĩrĩa mokĩte gwĩka.